Thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ hwainĩ mwega hwainĩ wa kĩrathimo wa tarĩki 15 matukũ ngwĩraga nĩ ngũrĩrĩri mathiĩte gũthiĩ maninagwo nĩ gũkĩa maya rĩu twerekeire mwaka gatagatĩ twatigia ndukũ nini mũno na twagĩcokeria mwathani ngatho nĩ gũtũnengereria kanya kau ga kuona mũthenya mwerũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Nditimurono nyambe ngũnyita ũgeni haha na nĩgetha tũke tũcire itwĩgie tũcire ciĩgie rũrĩrĩ na tũcire ciĩgie bũrũri ni tago Maina Kĩhumo mũcera wa mbare ya Mutaimeri mwathani ndo Mwangi Maina ni awa no kuma kũrĩa kaunti ya Itanga gwĩraga kũrĩa kwa Nding'ũri ici kũrĩa kaunti ya Murang'a na gũkũ nĩ imatha na tũgĩake bũrũri tũkĩnyitagĩrĩra rũrĩrĩ na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia mũno maũndũ megiĩ no tũkũhutia cia magoti thĩinĩ wa maũndũ ũrĩa mokĩte no hanini na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ njohi na ĩrĩa nĩ njohi thumu hithiĩte na mbere na kũnina rũrĩrĩ na ndaigua rĩu arũme marakoma rungu rwa gĩtanda nĩ kwĩhu nĩ kũũru mũno makĩria ĩmwe kwa ĩmwe wa Naivasha Jane Kĩhara na nĩgetha twarĩrie ndeto ici o ũndũ ũmwe na mwecimu wa kũrĩa Gatanga wakiri mũrĩu nĩgetha tũkĩũranie twerekeire kũta rũrĩrĩ na bũrũri ũkĩhana atĩa na rĩo itemi rĩao ta heshimiwa na athondeki a mawatho na tũrũgamĩrĩri rĩkĩhana atĩa twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya Twitter Kameme TV Kenya no njarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook yakwa Maina Kĩhumo ngwĩra gũtema na mĩario ti gũtema na rũhĩa tarĩ kũrĩa marĩgu nyambe nĩ mũnyite ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ na thengio nĩ tondũ wa gũka nĩ ngatho nĩ gũtwĩta thank you ta niĩ ndĩ ndoka Nditimurono ũguo nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ tukiarie ndeto iria itwĩgio ũguo wauga na tũgĩtũme ngeithi kũrĩ eroreri a Kameme TV na hau ngeithi andũ a Naivasha mũno ndĩmendete na nĩngenaga nĩo nĩ kũhe rũtha rwa kũmarũgamĩrĩra na no tũragĩthio wega thank you Naivasha maũndũ ma njohi mekuo nĩ kũria kũu nĩ kuo mwezi wakiri kwero atia Gatanga thank you Maina thank you muno Maina nĩ ũkekana kau ka Nditimurono oni no juge jukaga kĩroko jukaga hwaĩ-inĩ na ndakera mũno juka tũnyihagie hwaĩ na tweka make kau na wambe nyambe ngeithia andũ a Gatanga no nĩ makĩnyandĩkĩte oratigaria nĩo ndingĩrĩ haha nĩo mahete wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio wa gũkĩmaragĩrĩria na kwarĩria bũrũri na kwarĩria rũrĩrĩ na ngiwe nĩ wa mbere ngĩkũrehe ngeithi ciao tũmũthĩ twatinda nao kũrĩa Gatanga tũkũlauncha nyamũ ĩtagwo Uwezo Fund na timu yakwa yothe ya Uwezo Fund kuma wa Tekira Njoroge Father Kamwana kuma Gatura mũndũ gwĩtwo Mwende kuma kũndũ gwĩtagwo Kakuzi na Nwanza kuma kũndũ gwĩtagwo Ithanga na mũndũ gwĩtwo wa Kagoshi kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ manjirie ndoka gũkũ twarĩ twatigana ndĩmũkũgeithie mũno na ngwĩra mathikĩrĩirie mũno makĩria na nĩ mekũrangĩra nĩ magũthiĩ na mbere kũhe kĩndũ gĩtagwo andũ ciĩgie kũrĩ Uwezo Fund nĩgetha tũkĩ andũ aritũ ciĩgie mũhuko wake ndagĩcokia ngatho ndagĩkora mũrata wakwa Mheshimiwa Jane Kĩhara mũtumia twendete mũno kũrĩa mbunge no amenya kũu no amathiĩ matatũ koguo nĩwe tũcira kũrĩa kũgeragwo ona kũrĩa mbunge Maina tũtimũtengũraga tumwĩtaga Aunty Jane inyuĩ mũkĩwĩta Mheshimiwa na gũkũ njarĩ mbunge tumwĩtaga Aunty Jane tũmwendete ndakena na tũkũria maũndũ ma bũrũri na maũndũ ma rũrĩrĩ asante sana kwanyu wakiri ndaigua ta kũrĩ na ũici ũiyĩtwo nĩ mũthirikari kana Ithanga nĩkũ nĩkũ nĩ Gatanga ciĩtwo kwanyu rĩu ndaigua rĩu ngĩũka ndaigua radio-inĩ ndauga kaĩ thirikari ĩkwĩia kana nĩ atĩa ĩkũiya raia ndakwĩra ĩkũthũkire icio tũkwarĩ icio hanini thank you nĩ wega mũno makĩria na ndacokia ngatho reke tũtanathiĩ ũhoro wĩgiĩ njohi na ĩrĩa ĩkoretwo maybe ithũkĩtie rũrĩrĩ na njĩra nene na ĩrĩa ihotoreirwo mũno makĩria magoti mheshimiwa andũ marauga atĩ nĩ mũrenda kũmwĩkĩrĩra mĩrigo mĩritũ mũno makĩria ona twanathiĩ ha magoti mũno maguta gũgĩkũyũ mũthĩ nĩ mongereirwo mũno nginya maguta mata mekuma igana rĩa 60 na kĩ
hacuranga nio mahuthagira maguta muno okay urona tuthire kia mwecimiwa niĩ ndigwĩcia ndikũbatara gũtarĩria mũno tondũ president nĩ ararĩirie bũrũri hwaĩ wothe na gũtirĩ kĩũria atanacokia kĩrĩa kĩratũma maguta magĩe goro na ũrĩa areka tondũ marĩa twahenetio kana tweritwo nĩ subsidy yarĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno itaracoka kũrĩ mwananchi rĩu agakiuga ũguo ekĩte nĩguo arona na reke ngwĩre kĩhumo nĩ mũtigaire Mwai wa Kibaki thirikari ndĩrĩ biacara ĩhũraga kũrĩ mũndũ koguo biacara rĩ yakagwo na magoti na tukĩrwo nĩ Mwai wa Kibaki kũruta igoti nĩ kwĩrũgamĩrĩra na tondũ aratuonia amũrĩkĩte wega maũndũ macoke meyarĩre na gĩtũmi gĩa kũmũkararia no kuga nguga tũmũnyite mbaru arũnge bũrũri ũyũ tondũ nĩ atarĩirie ona kũu twarĩ Saturday mathiko-inĩ ma mwendwo nĩ irĩ mũndũ gwĩtwo Mũkami wa Kĩmathi no ageririe gũtarĩria na ngwĩciria nĩkĩ aronire wega ete andũ a media nĩgetha mũndũ ũrĩ na kĩũria orĩrio nĩo na acokie kwoguo nĩ tũĩ andũ nĩ maraigua ta kwĩna ũhoro ũyũ ti hĩndĩ wanjia na tondũ nĩ hĩndĩ aragĩũkire arakora ũrĩa arakorire na nĩ aratarĩirie hwaĩ ũrĩa arakorire rĩu andũ mangĩmũhe o kahinda kanini agariũrania gakena Thank you. Our president yarĩkia kwaria mwecimiwa mathaa maigana ũna rĩ andũ mureciria rĩngĩ maguta nĩ megũkĩgwa aigua betũrũ nĩ ongererwo dithũrũ nĩ ongererwo maguta ma tawa nĩ mongererwo na no tũraigua kamwene nĩ atĩ kwĩna 8% yatigarire nĩgetha yoke 16% igoti rĩa maguta rĩu andũ AVAT andũ magakĩrigwo atĩ ĩkai tũgũkĩrora nako ona tũkĩragwo tweterere kaibunde no ĩtakĩnogire mũno mwecimiwa nĩ nyambetheri hanini tondũ rĩngĩ na rĩngĩ andũ aitũ nĩ marakuga ũndũ ũcio ũrĩa ũtagĩrĩire njuge wa mbere kĩrĩa kĩho ũtũrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie kĩrĩa twĩna kĩndũ gĩtagwo budget proposal no nginya yũke mbunge tondũ katiba itũ igĩte gũtirĩ wa kawaida ũtambĩte kũgera mbunge kwoguo no nyende wagweta ciongereirwo ti nyongerere kĩrĩa hekĩte hena proposal ya kuongerera no ti nyongerere nĩ gũka mbunge na tũmĩrore in detail gacunjĩ gwa gacunjĩ na tũhote kwarĩrĩria kũringana na context ĩrĩa ĩho no nyende kuga atĩrĩrĩ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki na nĩ ũrakĩnwo mũtandao nĩ kũrerwo ĩhĩ Ruto waigĩrĩirwo ndũkongerera magoti rĩu nĩ wongerera ĩhĩ Ruto waigĩrĩirwo ndũkanyihia magoti handũ ha kũnyihia nĩ kuongerera wongerera no nyende kuga atĩrĩrĩ president ira rĩ ona ita mbunge rĩ he maũndũ tũramenyire na nĩ megũtũteithia mũno makĩria tũgĩthiĩ kũ debate kĩndũ gĩtagwo budget iyo gĩtũmi nĩ gĩkĩ araigire atĩrĩrĩ atĩ arokire arakora atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo pending bills cia birioni 900 president ruga arari muroki kana nĩ mũrario nake aragitu ndaiga muci umenyagwo nĩ mũrari ti mũroki na hĩndĩ ara deputy president aratũire ku na ndagũtagira kwĩra atĩrĩrĩ andũ mũtandao-inĩ maraiga atĩrĩrĩ agĩetha atĩrĩrĩ aheo kamweke ga ũtungatari magoti nĩ ageka atĩa nĩ agaikũrũkia na ona revenue ya kĩndũ gĩtagwo VAT level ya magutari nĩ akamĩthengia no rĩu nĩ mũrari na nĩkĩo ira ratarĩrie wega mũno araiga atĩrĩrĩ aingĩra thirikari-inĩ rĩ akorire kwĩna thirĩ kĩba pending bills wa birioni 900 arakorire tukombete 8.8 trillion na arakorire atĩ 60% gĩcunjĩ kĩa 60 kia mbia ciothe iria tũrogotaga tũrogota 2.8 trillion iria kũrĩha magoti kana iria kũrĩha kĩndũ gĩtagwo mathirĩ na arakiuga atĩrĩrĩ no ende heo kamweke ambe wa mbere ongo nĩ horo wa VAT rĩ gũtigakorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo band igĩrĩ atĩ ĩmwe ya 8 na ĩmwe ya 16
yothe iko ikindu kimwe no aracoka igatiriri ona akigananagia magoti macio ma VAT ri he magoti makiria ma 20 ararutire road development levy kindu gitagwo fuel levy na aracoka araruta magoti 16% ya kindu gitagwo gas ino huthagirwo miciini na koguo no nyende hi athikire itu na erorire itu tutanamba gutua matua wa mbere tobe tuthikiririe budget uri hana na wakeri njuge twina kamweke kega president nyararire kiara na njira njega urutokota gucira no makiria aerori aitu na thikirira aitu na andu akirima matuhe kamweke ta jajumbe ya mathurite rira twathi kuria bunge tuchambue wega tondu niwe tuthuritwo ni kumatungatira na gutire kaundu tungiona gagithuka twage kumeroreria koguo no njuge andu itu matuhe kamweke tuchungize na njira njega na gwiciria twacoka bunge mweri kuma mweri wa June hatina agenda ingi ni kwari ihoro wa budget iyo kugia na wigiririku nginya maundu mothe magire. Thank you. Tutanome hau mwesimu Jen.